Goko ne kwa Kikuyu podcast. Mutongoria wa bũrũri muthenya wa umuthi auga ũũ. Na nĩ ũhoro ũtumũrĩte ndereti nene mũno gũkũ thĩinĩ wa social media. Auga ũũ. Mwaka wa 2027 he will not hand over. Yarageria kumaanisha atĩrĩrĩ, ndakaniana mahinya kwĩ mũndũ ũrĩa ũgacinda gĩthurano gĩa 2027. Yatĩrĩrĩ, arageria kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa opposition, either Gachagua, Kalonzo kana Matiang'i, anacinda ndakana mũnengera rũhiũ. Yoguo nĩguo arageria kuga, ladies and gentlemen. Tondũ augĩte atĩrĩrĩ, mwaka wa 2027 I will not hand over kwa watu wenye hawana mpango, kwa watu wenye ni wa kabila. Oguo nĩguo augĩte. Ladies and gentlemen, kende mwekia video no na ngĩ mukenda mũregete kene mũno mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu podcast. Tũgũkũ nĩ kwenda kũrera politics ciothe ũrĩa cirenderea. Ruto akiaria. Hawa watu wengine hawana mpango, musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana, you have no plan to do anything. Alafu ni mtakubali hii story hao watu ambao hawana mpango yoyote. Guys, ucio ni Ruto akiuga he will not hand over mwaka wa 2027. Now, ũhoro ũyũ wadirikania tũtakinyĩte mwaka wa 2022. Uhuru Kenyatta augĩte atĩa? Atĩ ndakaniana mahinya ma wathani kwĩ mũici. Ona kĩnĩ augĩte atĩrĩrĩ, he will not hand over. Nĩkĩ Uhuru augĩte ũguo? Because he knew that by then Ruto nĩ ena hinya mũingĩ na nĩ onaga nĩ agacinda gĩthurano gĩa 2027. Now, Matigo ti kwenda arenda kuga ũguo. He knows very well ati ndagacinda gĩthurano gĩa 2027. No kwĩyũmĩra areyũmĩra. The moment arauga atĩrĩrĩ, he will not hand over. No kwĩyũmĩra areyũmĩra because he knows very well that ndagacinda. That's how things are, ladies and gentlemen. No kabatwaria uma. He knows that ndagacinda. No rĩrĩ, katiba yugĩte atĩa? All sovereign power belong to the people. Nĩtuge atĩrĩrĩ, nĩtwathiĩ gĩthurano 2027. Nĩacindwo mũndũ ũrĩa ũreka ũrĩa marapambana nake opposition akenyite 50+1 ũrĩa gatiba ya Kenya yugaga. Aenda kuga ndakaneana rũhiũ rwa njora. No nginya kaneana because he is not above katiba. He must give the power. It's a must he will give the power kwa mũndũ ũrĩa ũgacinda. So akiuga ũguo, kau nĩ ga-feeling ka defeat. Na nĩambia gũkaiguĩra tene. Nĩambia gũkaigua tene. Nĩamenya andũ nĩ arakaru. Gĩthurano gĩa 2027, let me tell you guys, kũringana na niĩ ũrĩa ndĩrona thaa ici. And you'll tell me, karĩa njikarĩte ndĩrona opposition nĩ ndona ũrĩa mararia Gachagua, Kalonzo mũthenya wa ũmũthĩ. To marauga nĩ makanyitana. Mananyitana othe. Tuge Matiang'i, nĩtuge Kalonzo, nĩtuge mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, Natembeya onake akũrĩ haha. Opposition ĩno yananyitana. Mũndũ ũrĩa makarũgamia ta president kana candidate agacinda Ruto na more than 2 million votes. I tell you for real. Aya mananyitana wega. Mena kura milioni 8 gũthiĩ na igũrũ. Because mi naona hivyo. Mũndũ ũrĩa Gachagua nĩ tuge ta Matiang'i akona more than 8 million votes. Oyo must go. Ako hau na kura milioni 3. Hata hizi tatu watatoa wapi by the way? Let's be honest. Hizi tatu watatoa wapi? Ni akina nani watampe? So he is feeling, nena ka feeling ka defeat
ni afil ni agashidwo nekyo arabia kuga maundu maya na the same thing Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ugite because ni ari na feeling atiriri ni agashidwo no ni Ruto by then Ruto ni agashida Raila nekyoga ndagihe kanda kayana power kwe muishi. But what happened? Ruto won. What happened? Alivika sani akimnaga sword ndagikana sword. He was not above the law. The same thing will happen 27. He's not above the law. He's not above the constitution of Kenya. No one is above the law. So he'll give power to the person Oyogashida. So, man, okay there. From my point of view. Okay there. No wikia dhari. Neneke bia wikia dhari tene by the way. Todo mekaire to election. Nebia kuga dakane yana. Daka hand over. I will not hand over. Allah. Niabe wa feel because you know adoni arakaru. Niamenya adoni arakaru. Nioe adoni arakaru. He knows that. Niamenya adoni manyitanete muno ground against him. He knows. As we speak, niamenya eupweke. Ega kona ine. As we speak, niamenya tikoega. As we speak, Nyoi Nyakarus Yedulno ya 2027. He knows that. The moment ekuogwe he nego toma adomwe kana gwikira adomwe from my point of view. The moment ekuo kwena no giwa we ogia dakaniana kogo na ithuĩ guthi kuhura kura no to no. Watu hiyo time ikifika kuamka mapema kwenda kuvote. Lazima watu waamke mapema hiyo time. Watu waenda wakavote. If we say lazima tukuwe na changes, changes must be there. Tukiamua lazima kutakuwa na changes, changes must be there. Ikiwa igwa terere, jenzi makirwa terere, moe kiria na njira nene, moe ifadi. Meandikithie igwe gikinya. Meandikithie. Igetha tugithie thurano-ini, jenzi bako meandikithie. Now tell me guys, Modo yoe, jenzi de now. Then modo yoe thini wa pesi. Yikoime mati hothe. Barugi ona kore kwa Raila ni mehereire. How will he win this election, ladies and gentlemen? Na kiwa da kind of power akona doiga na wake. That's my question. Because modo na kiwa da kind of no ginogi kona doige. But if you have minority, then you have to give this sword to someone else. The constitution says sovereign power belongs to the people. Aduma ugete ni modo fulani no gina katiba kuringana katiba orocio ohingio oguo neguo kuri no nyende mujema ni manyithini wa conversation thini wa video ya Kinara akiuga ndakaneana mahinya ma wathani mwaka wa 27 jera thini wa conversation ojema ni manyithini waiko ojere we ona ati thini wa orocio. Anyway, it will be surprise to him todo kitomana na no gina akaneana mathaga ma wavo. Guys, it is what it is. Goko ni kwa Kikuyu podcast. Gaba matwini amalathi mega.